Itũũra-inĩ rĩa Kagio kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga tũkorete Charles Macharia mũgũnda-inĩ gwake na aratungata mĩmera yake ya nyanya ĩrĩa yarĩkĩtie gũkũria atakũhũthĩra ndawa kana bataraitha. Macharia augĩte atĩ kuona atĩ we anathiĩ hathara yaumanire na ũhũthĩri wa ndawa mĩmera-inĩ, atuire itua rĩa kwaga gũkarĩma rĩngĩ na ndawa. Kũrĩ hĩndĩ ndaheire ng'ombe ciakwa ona mbũri mahuti ma mĩciri ona ma mbembe marĩ mahũre ndawa negakorwo ndawa ĩno ĩrĩ ona hinya thĩinĩ wa mahuti maya. Nĩ ndakorirwo ndĩna mbũri yakwa yakuire, mbũri ya iria rĩa bata, ngĩcoka nĩ ndagĩire ng'ombe yakwa yakuire na ngĩthiĩ hathara mũno. Augĩte atĩ we na arĩmi angĩ anini moete makinya ma kũrĩma ũrĩmi wa ũndũire, kuona atĩ nĩ ũrakorwo na umithio kũrĩ o nginya na marĩa matũrigicĩirie. Wa mbere nĩ koragwo ĩgĩteithĩrĩria kũrehe ũgima thĩinĩ wa tĩri, tondũ tĩri witũ mũingĩ nĩ wakuire, na harĩ oro ũguo njũkĩ na tũtambi tũrĩa tũngĩ mũno tũteithagia mũrĩmi nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩtwara pollen kuma harĩ mũmera gũthiĩ mũmera nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩa matunda na maciaro mega, nĩ tuonaga ũkĩongerereka. Mwena wa Kanyeki-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ nĩkuo tũcemanĩtie na arĩmi angĩ na arĩa matarĩirie atĩ kĩrĩa gĩatũmire matigane na ũrĩmi wa kũhũthĩra ndawa na bataraitha. Wa mbere ndebũthĩra mbeca akĩgũra ndawa icio kana bataraitha. Wa kerĩ nĩ mũndũ nĩ athondekaga mũgũnda wake, ũgakorwo nĩ ũkũbota kũiganania tĩri waku, na waiganania nĩ ũrĩbota kĩrĩa wabanda nĩ kĩriumaga ona gĩtarĩ na bataraitha. Marauga atĩ ũrĩmi ũyũ nĩ ũkoretwo na umithio kuona atĩ mĩmera ĩrĩa makoretwo magĩkũria nĩ ĩhũthĩkaga ĩmwe kwa ĩmwe na ndĩkoragwo na hathara o yothe kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Ona warĩma ũgakorwo nĩ ũmenyerete gũkorwo ũkĩrĩma utena mabataraitha kana ndawa, tugacoka tukathomithio boro wĩgiĩ kũthondeka thumu wa kũrĩma thĩinĩ wa mũgũnda, koguo tugakorwo tũrabũthĩra thumu na tukaonio njĩra ya kũũthondeka, koguo tukona ũrĩmi ũcio nĩ mwega. Wa mbere no ndũkinya ũtirĩ na ngarama. Ũthuthuria ũrĩa wĩrĩga gwĩkwo nĩ rũhonge rwa Henrik Ball Foundation wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa irio iria ikũragio gũkũ bũrũri-inĩ ikũragio na ndawa, na imwe cia ndawa ici nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kanyeki-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku.